Thank you Jabi gũkũ nĩ gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi ndũgamĩte barabara-inĩ ya Haile Selassie barabara ĩno mwena ũyũ wakwa wa ũmotho nĩ barabara ya Haile Selassie ya gũthiĩ Wakulima na ĩno nayo nĩ kana ĩno mwena ũyũ ũngĩ nĩ ya kuma Wakulima kwambata na taũni ĩno nĩ roundabout ya railways na ĩno nĩ barabara ĩmwe ĩratũngirio maruru ma mururungano wa muthenya wa ira ni amu guku uri urona bica-ini ni ati guku ciuma iria ciothe ciragitirite barabara ino tondu gamite gatagati ga barabara igiri mwena uyu na mwena uyu barabara ino ni iragitiritwo na ciuma iria cikoragwo ciekiritwo na ikahakwo rangi mweru na muiru na ciuma icio ciothe nicio irarukangirio na ni ukuona kinyagia mahiga maria me guku mukira-ini kana guku gatagati-ini ka barabara icio ciothe ni hathara ya maundu maria marekikire muthenya wa ira ni undu wa mururungano uria urari kuo andu makigeria gutariria ruo rwao kumana na maundu ma ng'aragu na maundu ma indo kwambatira thogora na maundu matiganite maria maragitetio ni ngwataniro ya Azimio nyumba-ini ino mukira uyu wakwa wa barabara ino ya Haile Selassie nyumba ino ni imwe ya iria iratungirio maruru maingi muno na njira ya kuhurangwo na mahiga riu maya tuona haha nyumba ino iratuangirwo icicio ciratuikanga na riu mwene aratara hathara ya mirurungano iria riu irari kuo muthenya wa ira ino ni hathara itungitio andu kiumbe ta mwene nyumba iyo na igatungio nginya muingi na thirikari ta ya kaunti ya Nairobi ni undu wa barabara ino gukorwo ithukangitio ciuma ici ni ikubatara gucokererio ni tondu nicio irigagiriria ngari itikaruge mwena uyu wa barabara iria ingi na kugitira ningi nacio cia mwena uyu ungi itikaingire mwena uyu ungi Jabi no nitwarikia kwaraniria na ahuri biashara aria marauga no muthe ni macokereirie na njira nene no uge mihango hakuhi igana kwa igana muciĩ munene wa Nairobi thutha wa ira kuhotomio na nitwaria na ahuri biashara na amwe ao ni akui a matatu andu aria marutaga wira wa matatu na twaria na management ya kambuni imwe ya matatu matwira ati o muthenya mathukumaga ciringi milioni 4 no muthenya wa ira matina thukuma onaki na makoragwo na ngari makiria ya 260 no ira rucini kurarekereirio ngari 240 iria mararekete ciuke tauni mathaini ma rucini no kuma hau ciracoka irahamurithio na ngari ithatu ciao iroragwo icicio uguo riu ni hathara marathire marauga ati hari ciringi cio milioni 4 iria mathukumaga muthenya umwe milioni 2.2 macihuthagira gwikira ngari ciao maguta ni undu wa muthenya wa rucio na ni makoragwo na aruti a wira makiria ya 1,000 aria makoragwo makihoka kuria na kunyua kumana na wira ucio wa matatu na muthenya wa ira kambuni iyo gutiri kindu irathukumire ngari ciao irathie hathara ngari ciao irahurwo na mahiga ngari ithatu na ona oriu aria mehokaga ngari cio andu makiria ya 1,000 matina thukuma uguo ni hathara ino ni kana giki nikio gikiro kia hathara iria iratungirio bururi muthenya wa ira no twaraniria na huri biashara guku tauni thiini nyamaki ma kuria mwena wa T-Room na matutariria onao ati ona gutuika ni marenda gwitikania na maundu maria maratuma andu marurungane tondu onao no wa Kenya onao no wa hutu ona mari biashara-ini ni marauga ni kuongererekete thogora wa magoti maria maretio nginya kuhura biashara ni maingi ni marauga ni maranyita baru mururungano ucio kiria mena ngurani nakio na mururungano ucio maria ahuria biashara ni gukorwo ati ni uragire na nditimurano na uthukangia riu kiria ahuria biashara marauga ni ati korwo no kururunganwo gutire na thina no mirurungano eno ndigakorwo igithukia riera ria kuruta wira andu matikaremwo kuhura biashara andu matikage gia kuria indo itigathukangio cia muingi na cia andu kiumbe maroria riu maundu maya ko marorwo no marauga biceria njega makiria kana undu uria mwega makiria ungikika kuri bururi ni atongoria ya kuona ni atia mangigeria kwaraniria hatari kuingiria muingi hau tondu muingi uroka wi murakaru na no atongoria mangigia miario ma ofisini ni andu mekuhota kwaria no horeru na maninire bururi urugari uyu na
ino na riboti ingi Njambi nigetha ngucokerie mwaro ni maundu mamwe ma maria tugukorwo tukihariria inoro hwaini na inoro thaa ithatu nigetha tukumenyithie hathara makiria ya kimbeca uririkane mucii wa Nairobi niguo ukuwite makiria ya gicunji kia 27 kia wonjoria wa bururi wa Kenya uguo ni kuga ati hindi ria bururi kana mucii wa Nairobi waga kuruta wira muthenya umwe tu ni hathara itangitaririka no ni tuguka na mathabu macio mathaini macio mangi ma thaa 10 thaa 1 na thaa 3 tukumenyithia makiria Njambi kuma guku gatagati ka mucii wa Nairobi.